inyuothe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no ithwaya twabanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithwaya kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo bara ici mũrona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matire bata na tĩri gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũigatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ wacokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mugo wake miro nĩ akuire kĩugire keitwetere itwa rĩa Ngai Atia. Good morning. WCW.
Rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka the legendary Joseph Kamaro mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Good morning turenda gugutambura ithaa-ini riri tondu tugukorwo tukiaririria uhoro wa watho. Sorry, muthenya wa muthi turaririria uhoro wa ugima mwega wa mwiri ni ngukuhutiria twina counseling psychologist. No mbere yo reke twambe tukutambule tondu we wi murata witu Paulo wa Jeni ndakuona wiko rendo gwetagwo Islanders. Agaithika muno kuria tucamanagia nake kuria Islando. Ni wase wa Godha. Ya. Kwenyewe sasa. Ungera David jina gatoto ena pressure ari ya chewing gum. Ndagiota ku understand maundu maya. Wanaichi wa Zarendo. Akoro ndogeithania utige guka studio. OCS Mwaniki ni yakugeithia. Ndaithika muno OCS Mwaniki. Akoragwo Lower Kabete. Agaithika muno na o hau agaithio ni muthuri ogwitwo Major Kafoshi. Maina Baba araigane akugeithia. James Kifoya wa kuria Captain Lodge Kitengela. Karaja Fudi wa Guo ni akugeithia. Jerome Wagikoba. Jerry James ni akugeithia. Mudogo witwo Karaoke Njoya kuria Frankfurt Germany. Akigathirwa araige mitambo-ini. Kuma White House Kamuru Jos kanwa agaithio ni Joseph Kiritu. Jose araige mitambo-ini. Mudogo witwo Boni wa Brimac Electricals. Baruch araiga jambo. Morena Dela na anasema hi. Lydia Mwangi na Team Shanjamuka aria kwanza turaretindire na okuria mwena wa uthaya kinyaga Tifaro wa Duta. Lydia Mwangi Shirwa Naivas Gukamurothi Team Shanjamuka so big ni ndo wa kumagaria one of us. Thank you so much. God bless you so much. Nina wa lunch mnajua kidogo kulikuwa na cinema. Yes. Kipindi cinema. I owe you lunch. Oh yes. Yeah. Roadhi wa Jeni araiga metaboine. Kenywa wa Farmfort 90k. Kamzo Didi karaigua. Metaboine. Mudogo witwo Pastor Irongo ekuria Kabati. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Steve wa St. Bridget Hospital araiga wako ground they are so overwhelmed no nĩ njũĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maũndũ marĩa magĩkoretwo kuo. Nĩ tũkũheana namba ya thimũ ndatũmĩrwo. Thank you so much. Mũndũ witwo Engineer Tasha kuria Naivasha. Hana Juma araiga mĩtambo-inĩ sana. Wa Mbogo wa Hi-Res Audio. Ona kũrĩa London nĩ kuma na maandamano ma Gen Z. All right, okay, thank you so much. No tũrĩ ona ũtheri. Very soon. There's light at the end of the tunnel. Yeah, things gonna work out. Yeah, very soon. Elena Gashomo agaithike muno mudo gwitwo Kare Arts. Thank you. Mudo gwitwo Su turare nake kuria mathiko ya mitambo-ini. Na Liz Mazera so nake turare nake kuma mathiko-ini. Wainaina wa Shakes arauga criminals tunawasikiza. Oh my. Si tuliokoka wako mitamboni sana. Thank you. Daudi wa Moi Avenue. Simon KCQ wajiko. Simon Murajia araigania kinyire tene muno. Mudo gwitwo Alex Designer. Qatar me mitambo-ini matongoretio ni Macharia na mudo gwitwo Anma araiga mitambo-ini. Kife wa Damis Leather kuria Gikoba mena mudo gwitwo Mushono kana Father Hen. Chef Numi ako Qatar. Shiko wa Iratu kuria Kamukoji. Mega araiga mitambo-ini. Ben Karaoke wa The Tent Lodge kuria kudo gwitwo Muiga. Gerald wa Homeland araiga mitambo-ini sana. Washira wa ED Washira General salimika sana haria hothi ori mudo gwitwo Alex wa Infinite. Gunya mitambo-ini. Mudo gwitwo Nancy Mihango. Githurai ni kama kulikuwa nitukufuatira rohoro wa Githurai 45. Nitukufuatira na njira njega. Our reporters are there na twanyita uria kuraire nitukwirwo koguo ndireciria gutina kurara wega no nitukunyita ndeto yo na twamenyita ithuĩ no tukwanĩra ucio nĩguo wĩra witũ. Nitogo no nginya tume. Hiyo ndio kiapo tulikula. We are the voice of the people. We have to let them know what is happening. No nginya tumenyithie andũ aitũ gwĩ kwega na gũtarĩ kwega tukamera andũ aitũ kũrathire o kũraire ũguo and that is our job. Amen. That is our business. Na ningĩ ndio nginya journalist there are so many journalists who were hurt yesterday. Toka mahe pole citũ. Kaya maririkana. Wararutaga wĩra wao. Uria no twina etagwo freedom of media and speech. Oh yeah. You cannot return to switch off the media. Yes. Because onakoroto tinagithikiriria thenema githira ho thaa ithatu cio tuko tutingikiguire. That is the power of the media. Yes, so tigiramenyire. Ugo egrahoretio ri. Ungeongelea lusungu wapi? Na sisi tunakuchukua picha. Oya. Smile oya.
Smile for the camera. Njeshi. Uroginya. Tugakireko tugagitangatha maundu mothe. Mora wa Sagana aroige mitambo-ini. Salimike sana mudo wetu Deja Vu wa Items mena mili mehari ya Deja Vu. Samido. Himself. Aroige mitambo-ini. Are you back to the country? Welcome. Welcome, brother. Welcome back home. While you are away, we are going to give you your tea. Kidogo. Mambo kachemuka. Unafaa tutafute tukwambie kidogo. Cheki maneno. Ni katika mwanzo wa sinema. Wewe ni juu tuko na daktari tungekupa chai lakini tiketobe tukoeshia. KPLC. Kenya Power. Mena ndetoje mno maratumenyithia ndugetikire guikara nduma-ini ikoro we ni utumagira KPLC token meter ni kwamukira ndumiriri igiri thimu-ini yaku. Ndumiriri ya mbere kiro rafatara gwikira no gwikira ya mbere ni ya ku reset ya kere ni ya ku update kumania na hau riu we wi sawa ndungikorwo wi nduma-ini oguo ni uramenyithio wiki uguo tondu deadline ni mweri wa kanana wakorwo ndugakorwo wikite uguo ndukahota kugura tokens na koguo ndukahota gugakona thitima koguo hari bata wa ku update meter yaku o hinda riri kana hinda rire wa mukira ndumiriri kuma gwa Kenya Power makagwa mubango wa update token meter ni wa bururi wothe update token meter yako #usiachwe gizani lakini tutacheza pia sita na ni rahisi sana oroya thimu yaku gathi hare ha message ugatuma message kuri 24224 no kuhurirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio wihotanire hau Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni onake ni ararekereirie ndumiriri yake muthenya wa ira. It was a very powerful one. Of course arakehena rabirabi ciake ni maundu ni undu wa ikuiria cirakorirwo igikika kuria mwena guku mwena wa Nairobi. No handu ndiranyitire na ndiranyitana njira njega muno. Haraigire, dear Kenyans, I stand with you and I ask our leadership to embrace dialogue and speak to the people, not at the people. Chokera. Dear Kenyans, I stand with you and I ask our leadership to embrace dialogue and speak to the people, not at the people. Of course, arakeri horo wa peace. There is nothing cast in stones that cannot be changed. Speaking at people ni kumanegenia. Speaking to people ni kwaraniria. Nini na yomeina shukuru watu thiri. Ukebia kujira you are speaking at me ni kujira uraji. Oh nikio idria na jiraga oguo. Yeah, speak to me mom, don't speak at me. Why are you speaking at me mom? Why are you speaking at me? Yes. Ule when you speak at me ni kunegenia uranegenia. Gatheba ndakwira hotu atia. Haya. Speaking cia kuhota. Umakuregire guthi guthukuma niki. No speaking to me riu ni kwaraniria riu wake ona ruga themba I love that han twagirwo ni gwika ABCD no na kuri uguo ri no turemwo ni gwika u tuhote gwika u kune ku speaking to speaking at nikyo igwa gatiriri don't look down at me kune ta kunyanya good kunyururia kuhuthia don't look up down at me yes no uri when you speak to me nugo twina conversation yena mutwe no akigwa ru baby top ni urehia muno na ru ni turenda ocenjie tondu taru twathie ira ndona tugurira ranji no thimu ratuhuragira next time ri na ni ndoiga atiriri I owe you tondu ni muramenya ni kurathire uguo kurarita ru kone we are speaking at you we bothori ko hana atia okedotigani atia togo twarete mathiko ozoka kinya totira toge kuhangana totira ndratwera thimu. You're speaking at me. Yes. Ona ithe no gutungiuria atongoria. Speak to the people. Twadoya na dekoragwo he andu ndaruga. He andu harandikirwo atiriri. It is your mandate. At this trying time, the other speech ya former president, at this trying time for our country, I want to remind our leaders that they are elected by the people. Listen to the people. Listening to the people is not a choice, but but a mandate enshrined in the principles of our constitution. Tiatene favor. Si atieni afadhali. Sasa na hilo no tuthikiriria acha kututukana hapo onle mbuge wa Gatundu Road
ni utusikize, sio ni tafadhali. Ni si tulikupatia hiyo kazi, uko unatusikiza, uko unapeleka mateta yetu, sio yako. Tutuika tikwiyenda kana kuna ta wakinyire ka ngwe no rucio ni rwa Ngai atiriri sweetheart rucio ti rwa no ko we na indo nyingi biu he mundu ona kabokire na ndirenda kuria my friend tondu ni my friend na murata wa mundu ni murata wa mundu we thina kana gutari. I want to speak to my friend, not to speak at my friend, to speak to my friend Kururia, honorable member Gatundu North. Yes, listen to the people. Stop insulting them. Tika kumaruma, tika kumera matirauta kwatwara andu out. Wato ni hota gututwara kuria embassy ri tukanyua njohi cia gorori humbira nda no cokire Ngai ngatho. Tiga stop insulting your voters. They are the people who voted you and gave you that job to feed your family. Don't insult them. If you have nothing to say, shut up. Dukire. Silence is the best ship home. Yes. Dukire. Please. Any. Tiga kurumana. If you have nothing to say, wekirire. Urute wira. Uri urahota na uri utarahota kuruta ni ukaruta hindi wengi. Yeah. We are talking to him, not at him. No, we are not we are not speaking at him. We are speaking to him. We horerere munene no ngiona kahindo twethe tuguikarie thi tugucokerie guoko tuthie thutha wa tent. You don't do that. Twaragie ukiaga gukorwo ina kaundu ona kanene ndwikirire ta wa macukuru ona korwo ndari na kaundu kanene angiuga no uga yes uguo ekoko iguru ni uria atindikirwo ona acokerio mitu ahorerete uguo. Yeah. If you have nothing to say to, they are your bosses. Yes. Ndingioka hanya nje guthomera thikiriria yakwa ona mangikorwo mekite atia acio nio manduite wa kirumba tondu mangiaga guka gututhikiriria mangiaga guthikiriria ndire wa kirumba koguo hetwo wira ni muthikiriria wakwa na nikio ndangathaga uria maroiga ti uria ndireciria batie kuga ni uria marenda. Yes. Aikorwo marauga muturire ni muritu uguo niguo nguka njuge to nio marathikiriria na neni marathikiriria nio manjire koguo ni meterire kuga atiriri gakware kau ni turakerire Nyeri ni tutindikitwo muno ni kuritu tuhoere bururi witu. I will exactly say so. Yeah. Because we are representing the people. We represent the people. We are the voice we are of the people. Actually humbly asking, not asking. Requesting. Telling our president to listen to the people. Please. Wacha kukasirika bosi. Si ndio tumejam. Ukijamia watoi na sisi. Orwahora kehe. Ukakihora riu gigatiga kuigua ruo riu gikara uguo rikia ndungihura mwaka achana na mathia ndanchapa anachoka riu umenye president ena mwana akuwite na mwana ucio ni Kenya angimurakarira ndemufacania ndemumeria ndemucokia nda ndemuraga emwika atia ni muthikiririe atiri undu ungi magena nda ni turamuthaitha na tukamwira ithu no tumuthaithire na tumwira ithu nitukuhota kumuthaitha aya matihota turamwira atiriri thikiriria andu aya afu wega wa mwana uyu ri tigete arenda no tarutene hinde gwakoragwo na mwana uri ungi wa umuru ndinga mabicanagira dialogue kogera tweka marenda nusu mukate matirenda nusu mukate matirenda choya ku flash marenda kunyihirio o tumundu guthikiririo ona koroto kunyihia guthikiririo. Yes, uguo noguo marenda matirigite marenda atiriri ni urahetukire na ndingihota gugutwara Alliance Boys tondu ni uramenya ndire na mbeca icio no hote gugutwara kothi ya gutuma niguo aciari tu watuyaga na manoe na njorua cia kothi igiokaga haha ukaigua mundu ai na ekire vocation ya gutuma urari na ndihota gugutwara Bishop Ben urenda gukinya form 4 ni ugutigira form 2 tondu ni urona riu turarimia guku na riu migunda yo ni atuike kuhandwo igwa igwa itiremagirwo no, please. Ugutigira ko form 2. We keep quiet. You cannot speak at the people. Twaguthaitha uthikiririe andu aya he kaundu maroiga
Ungikira uguo ri. Na gutire kimenyo turaga na Paulo wa Jane ni anjiraga uguo. Ona gutire mundu mwega ta mundu uria wiragwo ndu akamba akahorera akiuria mundu ucio no akora akiaria ma. He kaundu maroiga. Mundu ucio hundu aroiga. No gukorwo na andu 15 mangerakorirwo ni mahurwo ngundi cia nda. Tondu ndiraigua hari andu marahuritwo ngundi cia nda moke mauge Gen Z serikali iko imara maratukanwo nao. No gukorwo kuri na andu makihunite. No riu mamilioni yangi nao atia. Na nio aingi. Na nio bururi. No gukorwo na financiers atatwana kana atano aria tura expect Kiambu Road ni kuhingwo tumaigue ni matoro kwa DCI ni gukiruta wira ucio na account cio cirutwo tondu nio makire na intelligence na mangireketwo uguo mbere ya kwaririo thaa 3 tondu ni marakimenyeka na makire higuku the financiers no makorwo ni a small group marenda gugithukangio kuu tondu ni ui uguo kurathire bunge kana iracino kana kuria kungi we ndukuheo ku renovate ndungiona tendeo tondu ona we ukuheana quotation kwa zere yagirire haguko ki jangili dosi kiheane quotation jangili kinengero ru kuria guthondeka uguo nokio giguteithika na hi nokio kiragira kana finance ti uguo othe haguko mundu ngero we no kugura ngari icinirwo sawa uguo fine maundu macio mothe ri can we sober now sasa hakuna makasiriko hakuna hakuna kukasirika hakuna kufanya nini wasikizwe tuaranirie tusikizwe tuambiwe kwa unyenyekevu vile tu tulibembelezwa ndiwe ngiria twabemberecagwo hindi ya kiria nigetha tuthurane naguo matwa mwendete ma no na riu no tumwendete oh yes ndauga atiruri wendo ucio twamwendete naguo atucokerie riu atuthikiririe atiga kuhiana mundu rume orete muhiki mweru naguo twamwendete mukahiana rubbish naguo twaumagira tene ma awe urathukia tutiuma hau tumariri tuika ndatuika emotional mamilioni ya ngiri aya matahuritwo ngundi cia ndari aya meguku maratuthikiriria magatwira ni kuritu muno muthoniri aya boda turacemanagia na kuria munyangeri na kuria gia kanja na tooms na kuria kungiri acio nao ni mathikiririo to cost you nothing it will absolutely cost you nothing ona Jesu thikagiriria andu na mwana ri hinda kumahonia ina ne kumathikiriria agiameraga thii mwithambe Jordan maita 7 no ti othe makiheagwo ati kihonia kimwe agimakerwo mundu akahona mario nake hau kaigua mundu ni ahona mukundu kuraihu aturutira jesi situtandike ana mnya jesi andu acio twenda maikare barracks magoka hindi ya thina acio na magirwo ni mihaka na maroka guteithia borithi na borithi itu ni mathire haiti riu na twina stress borithi nio marathire haiti na twatigirwo jesi na marayo no bendera magara mana aithu turatigirwo kiri guku kai nariu mare mwana sina thimu kai gaya magitere it is very serious tondu when your boss tells you yes now the event as we were saying let them not go but maybe they are going to go and win no fear yes maguthiko una moke na indo we wish them all the best yes na gaya magitire ni makugitirwo to ni ciana citu yes hari muborithi umurare ararangagira kuria parliament akigira uguo arakora brother yake ni imwe yari maroka rujenzi maroragirwo I think he said he's going to resign it's so painful what we are saying please listen to the people na mutongoria wa bũrũri ũcio nĩwe watwĩrire tene na nĩatwĩraga ũguo Kenya is bigger than anyone ũguo nĩguo nĩgũgĩtũthikĩria tondũ nĩ ithuĩ Kenya na nĩ tũĩ Kenya ndĩngĩ operate ĩtarĩ na mbeca tũraruta finance bill every year but listen thikĩrĩria tu ona ũkĩona mwana mũnini na ndĩ mũtumia ndamenya ndĩrĩa ndarĩ make ndũ ara make sense I want to go to the movie. I go to Madamano. And then I want to eat. I don't want gali. I want fries. And then, have you seen PS? There's a PS5 that has been launched. Please buy for me. Did I tell you Shedi has a birthday? You listen.
Nikimurathi ugakue nikiurajira we kwanza treason hiyo we. No, you listen. Ona ndio kumuthikiririo mwiri ati nao. Dadi tugoje Rayo afunge, mtaenda na Rayo. Rayo akifunga turiganirwo. Amaenda urare kidogo. Rayo crossed. You see Gukarayan. Gukarayan wanted you to go to the village. Akona kambuzi anataka kuwachinjia. How is that? I think it's a deal. Listening. You're a parent. Listen to these kids. Aye? Jordan College of Technology Thika. Nitraweta Dhenua Intake Nunea 1st July. Mathomo ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na igenyiki. Kweyandikithia tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana utusherere campus ito ya Jordan Towers Thika Town. Oyo ni Danieli wa Ithaka. Niwe. Wa Kamau. Ona mbere yaku ndanengero kuma gwa cheza sita. Na ngerwo TV ni wiriga kwihotanira. 150. Oregire ate nige kwihotanira ciringi 250 kuma kwa cheza sita. Ndahinyire riri. Hinya na mutaba tukingirana. Na mbira tukingirana. Mbeca wekirire cigana? Wekirire ciringi 30. Na riu mundu uraguthikiriria ungimwira ati cigie cheza sita. Tumarathi na mbere na guthaka horo cio ni wama. Ni ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithuki ni BCG nä thaa ithano na ndagika 47 mathaa ukamenyithio nä thirikari ya Kiambu County itongoretio nä His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nä kumenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o tũrĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Thank you so much. Magi Jones Araiga, sovereign power belongs to the people. Na Wakenya washanena. James Kefo yarori ati wiraciana mwana aku ati. Arenda go copy. And paste gwake. James Kefo ya listen. Lakini watu wanaginya roja. Na araiwa na arekwera weke anja we ukaigua by the way. Ndari wathomera ni nguora mutheo etiga kuhuthia. No kaigua wambia kunoga riu ni kuona mutiraigua na ni uri muragira. Kide kirangenia ni atiriri. Maandamano maya mekuo ti ma ciana cia high school ati uri icinaga. Unaona igwa cige cina macukuru rire icinaga. Nikorona kaundu ciugite ku cukuru ikaga guthikiriria. Siga kuota ciana. No iritago magongioria ma principal na ma administrators ni guthikiriria. Because these kids have brains. Yes. And now is just listening. O guthikiriria tu. Taru waku akwiraga 70% akire youth. Thaici. Utakere waigua ati kwina recruitment ya jeshi ati kurendwa a miaka 55 ta ndagitari kamotho. Gutire ndagitari atangigitengera. 70%. Yes. Ona ya the KDF are the youths. Ni adakia nini ya waweru KDF. Aria mathiete ta ndongo akiama. Acio matiga guku mess. Meneo makoro mema huita ma mess na marigitari. Ana miaka ethiangire. Wale mamiria guko no anake ota emergency. You see? Yes. Ko ni andu maragitira bururi witu. Borithi cito traffic. Ndungikora hau mundu tare na igego. Ukoraga muciri. Mama muciri onge overlap sa road. Aja nie nawe githogoro. No nginya kurunde. Aragithi uguo igakoma uguo muciri wa traffic. Ndatigira. Ni thaka ni Gen Z. Oria matatu cia Thika Kiambu Road, Thika Road, Juja Road. Gutire mundu to Shem. Mundu gwitwo muciri. Ungi witagwo Karemi.
ati ndimurithi DTO na kibira taru DTO arugamaga haria Muthaiga Square ova fungua service lane ona kibira wa buruburu ri ona ke arugamaga handu ova fungua Thika Road kindu chukua assignment ro ni ma CS makiuma Muthaiga chukua assignment ukamenya ucio ni Kidiki askira turugamite bathi tikarete uguo ta chiwawa mushiri you know ukomerera they know what they are saying they have something. It's just listening. Ateswe koda kwirwa atia umwire atirire kago James Kifuya aroria atirire wira mwana waku atia haya copy and paste ndireka atirire oka kaigwa agathoma maundu na ku internet agoka kauga ni arenda dirt bike dirt bike ito ne amiona eno yakoragwe hana kiria inenge na hathutha agacoka akathaka futi bona ciana cia githogoro akaigua hei muira thiete Barcelona kajera I want to join that group na ndo ni cia miaka 15 kadeka wao thikiri wathikiriria akathi ugotondo ni wa scouts akajira do you know people are going to something scouts July 10,000 scouts all over the world in London ma'am yeah wao thikiriria ukomwe goto yes ugoka ngamwira ha 10,000 umenye nyingi ni athungu na nona ni wira wakwa ndura marori ndikuheo rutha na ndirathire ku ni maranyimire visa oh is it reke ugathi next year tondora no goke uguo utwike ona ni warua ona ugathi weika can you imagine going to fly alone kwanza igwa ndiga koroho nikumura uskule sweetie skule baga na ni arua agathi akera ciana iringi atiriri can you imagine mom alinyimwa visa ya UK but next year I'll be a man like Ryan. I'll go alone. Because mom will give you money. Oh, don't eat juice, don't eat what? You know how she doesn't eat? She eats githeri, corn. Me, I don't even how she survives. And you see the way she has grown small. She's a queen. Then she eats some kaulula. Something greenish. They stay there with Guka laughing. They're just drinking tea. They can't even take pineapple, pina colada. No, ibo modo se raba damwera kondo gothie. Barcelona ngamwera. No UEFA league ni irajirie. Na dio ene ndaigwa ni irajirie. Can you imagine they said those feuds? Shikwamba guthakira rugby. Timofira. Kama twara ginya December. I think that's a deal. On a Christmas gakirera Spain. Tano edi keboedi. Udo na githoenia ria tuthikiririe akoro ndo ana turaria atwire okiundu tu agoka njira Shadi's father is rich. He has a car. When they open the door the stairs fall down of the car Gamura, you have no idea. Have you googled Range Rover 2024? They are launching it in December. We will buy it. You know my birthday was in January. Yes. And yours in July. Yes. Then we buy our gift, both of us. It drops you to school, then it drops me to work with Nicole. Oh, that's a deal. Mom, you're the brightest woman in the world. Ege kinya hende yo. Ariganirwo. Kakimwera guka ng'ombe ni iraciarire. Ni maranindwo kou magakame. Na mukira magakame. Oh, but I must carry my puppies. Okay. Uka. Can I come with my puppies? Okay. Okarazio. Fine. Riu turoiga atiriri. Ni muthikiriirie. Theme ya story no yothe ni ri guthikiriria. Listen. Kana ni wana. Kana igwa ni urimu twi naguo. Kana igwa tureciria kuruta budget gwaku cugoi wathana na guku tureciria tukuriho misara tukukatia tukwa barabara na ki. Thikiriria tu. Tuheka jaka wana no ndugatue ndura tuigua. Just listen. Listening. Daktari ni daria sense. No aria sense. As a counseling psychologist. Waritie sense muno tondu ndona uheaga mwana waku hope. Of course. Na nikuona Kenya turenda. Yes. Turenda hope. Turenda ati maundu mangi. No gera mwana wako ndire muge ndire mukomenana. Ni akweka maandamano. Undu ucio ngi andu maremwo ni guthikiriria ri.
nyonaga magirirwo methikiririe yes toro na andu aya maratu stress korwo no methikiririo nao enyewe uria marauga ri ni mekuona rimwe matire na maundu marauga mega yes tondu andu mangikorwo mena thina maheagwo mwihoko yes ungikorwo na murwaru uroka na araiga hwaini ona ndauma ha ndagitari wa njariria na ni uramenya ni depression tamakana guthesha muthuri wako na kahiu ndungi murada kamutheshe what do you tell the sick man mundu ucio wena meciria ta macio ri nyendaga kwamba arore maundu maria mega yes thiini wa life yake na number 2 ri acoke arore repercussion cia undu ucio egwika tondu rimwe mundu akoragwo atongoretio ni marakara yes na niguo ndirona na bururi uyu ri andu mena marakara maingi tondu ni arwaru na ni anogu na marakara ri no nginya andu mama express yes tondu marakara mahuana gikorora no uri korora no nginya ukorore no anyita na nikio no muthi ndirenda twari uhoro wa obsessive love disorder igue tondu wariri kiria kirahingica andu muno ri ni kwenda mendire thirikari muno gicoke kimaikia mutaro gicoke kimaikia ki mutaro riu hau niho turi riu turenda kumiuraga hau niho turi by the way no ni kiandu moraganaga na wendo ucio tondu wendire mundu agikogorokia exactly in fact ndurikagia wega wendo ucio wendo ucio wonaga ati no wenda mundu na hinya ri tondu ta riu ni twari na yellow fever na riu nuona ndirendekana anywhere wendo ucio niguo riu utanite tu where we are obsession obsession iyo wona yathira ri icokagirirwo riu ni maundu maya tutietigirie nginyaga 20% tugikite nginya uria Ngai atendaga Ngai atakiendaga uheane ngoro yaku yothe kwi mundu twameheire yothe munene nake aratwita criminal aramihurithia thi na twamwitaga love twamwitaga don twamwitaga don yes the don no ni riri andu nao mekaga uguo ni kwihenia tondu maundu macio mothe makao me psychological tondu no wone mundu mwega na ti mwega tondu ni mwega kiongo-ini giaku riu ni reality turadiri nayo no ndagitari andu tumiririo nawe ri ona we patient ndwira atiriri our darling araire ngoro aramirithigithia thi urithirie thi na ithe tukwete tukenjerwo mbue guku nake ndona renda atia ndona riu ni hindi turamumenya twamwitaga bill araringithirie nyamu thi amiguthithirie thi na hau niho turi umuthi koguo turathoma excessive love disorder obsessive love disorder ukagurukio ni mundu na mundu uyu ti serious nawe riu mathina maria maingiraga hau ni maingi muno na no amenya riu wona ndari serious nawe wona ni murwaru eni ona gutakire hindi muiguithanagia ikienda uhoro ucio ri ungienda mundu na njira ewe tari njega ri ndirikaga wega tondu finally no nginya wendo ucio thire niguo mutuike nomo no ni ngiuga atiriri tondu no wega kuheana your opinion kuheana hope yes nigetha tuhure bill maundu magiraga riria mathuka riu ni hindi maundu mekwagira tondu ona ciana ici Gen Z ri ni turonire Kenya kwina andu mena ugi muingi muno na andu maratumira technology na andu matari na guoya na riu bururi uyu ni ukwagira yes wow ni ukwagira I love that that's hope ati turai na obsessive love disorder ni weyo ira turi ari our sweet lover ri araya ngoro aramithenge mai arametua mshikaki anagio na irie ati ngoro iratiro mshikaki ekirio kamutekare kamutura iragero makara iguru Ngai arara itare ni gutura ado tigire matawa ibu na ngoro na higo ire ago neto iretu atu gogo mshikaki haigirira mwakini mora kwina maundu mega no ndukiuga horo wa ngoro no twaire baba wa ingiuga ni riri twetereire ndereti iyo muno yes ya ndagitari tondu we ni uhana mundu akwende na ngoro yake yothe nawe ri no itheru koguo nie mundu no anyende na ngoro yake yothe nani ni wahana
ai unachora keto igwe mwaura ti ati ni guchoma ithi ndu ituwaine makiria ma miaka 13 riu koguo ri okaiga ndirari uria njui ati mundu no anyenda na ngoro yake yothe na ni hena bill we na no kumuthureria ni nani no ndetere muco tondu no wega hagakigia na wakiri no ndetere muco njugi atiriri ni uru muno nawe wituma kwenda mundu utarakwenda ndagitari koraga rwani horo na regere wakiri ucio ri ni athie mugaru na riri na gatiba ya wendo na neje tutamoro ni agucokereria na obsessive love disorder ni hotire kunyita maundu makure Githurai nitunyitire horo wa Githurai gutire maundu meyumiritie makiria yoria tukoretwo tumenyete hau kabere alright no traffic ira yuma kuore ngari riu thaici ni irathi wega no rekora irio tuko tutire turamenya kwina maundu matakimenyekete no ngwiciria muthenya uthiete uguo tugukorwo tukimenya yes very good he ati tugaga WSR no igwa riu bill ndugitwika uguo na korwo ni atia ngoro ni ngindu ngimigira ngeria oven gwezia no toguo morauga ni kwenda mundu orohiuhia itumbĩ rĩa mboiro na microwave rĩgambaga bill nĩguo aratwĩkire hwaĩ hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku nĩ irabatara gukorwo updated ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira kodi ya mbere niguo o reset ucoke wikire kodi ya keri niguo ikorwo i updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628 hash. Right, thank you so much. Mora wajikoni akinyete no ni gukwira ni thaa cigana na twacokererie turagicokereria no horo cio wa obsessive love disorder. Tutige kuga 2027 tugeka ona aria tugathura tugatwika obsessed nao koguo ni saa ya kusikiza topic tukichange chali bado utapata mwenye uko obsessed na yeye so nĩ thaa ndagĩka ithatũ mathaa ukimenyithio ni food fiti indirio narugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingi nyingi oho niguo ongeresha manotha kwa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri hoho karati nyanya dania na ingi nyingi ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Right, thank you so much. Maura wajiko tondu akiri haha gutiri undu ungi tugugika tiga gukorwo tugithomerwo mohoro ni mundu gwitwo Mosh akirikio guo tucokererie na counseling psychologist Dr. Kamotho all the way from St. Bridget Hospital kuria mwena wa Kiambu. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Dear Mr. President, if the spirit of struggle did not die with our forefathers who were enslaved, tortured, maimed and eventually killed, what makes you think that it will end today? Financial bill yo ni tuhinyiririe muno tutiramitikira kindu kia mbere ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ni matũrakaritie muno ni gwikira maundu ithuĩ na ithuĩ tutangihota cope namo in life. Ile mambo wanaenda wanakaa kido state house wanaenda kukaa wakipewa kitu kidogo kidogo wanatoka huko wanakuja kutufunika macho. Sasa imefika mwisho. Wakenya wameamuka. Oma weigiririku no shaba. Abunge ni macemanĩtie gĩikaro kĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thikabu kuma mwena wa Naikuru kuga thĩna wothe wa mĩrũrũngano ũracũngĩrĩirio nĩ abunge.
Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme Kayuka Muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igetegwo na itate haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Abunge ni magomanire giikaro-ini kia mwanya bunge-ini ya bururi umuthi kuria maririirie watho wa gwitikiria mbiraru ikorwo ikihuthika hari kuhorohia mirurungano hira irathie na mbere bururi-ini. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula niwe utongoririe giikaro kiu. Nona kuhana oroguo andiki a mohoro hamwe na andu angi matari ya bunge ni marigiriirio gwikinya cikaro-ini icio cia bunge. Hamwe na maundu mangi bunge ya hitukia ni guthie rutha rwa mweri umwe nigetha bunge ikorwo yacokererio kuria kurathukire. Atongoria a kidini ni mathiete na mbere na kuria thirikari thikiriria a Kenya aria monanitie kwaga kuiganira na watho wa kigina wa mwaka uyu uria urahitukirio ni bunge. Makiaria mari mwena wa Naikuru kanju ino ya thikafu mwena uyu yuritie a bunge kana yukirire a bunge kiuga nio maracungiriirie mbitika ino yothe amu ni mararegire guthikiriria mateta ma muingi na marathie na mbere na kuhitukia watho ucio ona uregetwo ni a Kenya. Therefore, you parliamentarian, don't let everything go to president. You have contributed a lot by not giving your ears to the young people. You just ignored them. And that is what have resulted to whatever they demonstrated. They were in a total anger. And therefore, we ask you that in future, in our government of Kenya, a clear demarcation of the arms of the government, independent, should be put. The beacon of judiciary, the parliament beacon should be there, and the executive. And the judiciary or the parliament should not be led captives by the executive. Hamwe na uguo ni moritie thirikari kwaga gutuma maofitha borithi matari na uniform hindi ya mirurungano amu andu matingikorana mikora na maofitha acio riria ona makuete mishinga. I wanted to also ask the young people, you don't express your anger by destroying things. But we doubt, because the first day they did this, it was very calm, in a very gentle manner, but it seems there were introduced some gangs amongst themselves to spoil them. And we really will object in future, bringing some people with a gun, but they are in civilian. You don't know whether they are gang or guns. Therefore, in future the government must be careful not to include those people which are not in uniform with gun. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni yoritio agwe na etikire kwaraniria na mbeu njithe aria makoretwo makirurungana. Uyu ni uge wa MCA wa wodi ya Gatito Morogoro wa Geshi wa Njithe na uria waraniria na mwandiki witu kaunti-ini ya Nyeri Gicuki wa Ng'ang'a akiuga ni uhoro hori na kiaha kuona mutongoria wa bururi akiaga guthikiriria mbeu njithe acio. Gitagwo Geshi wa Njithe MCA wa Gatito Morogoro kuringana na maundu maria ndironire ira ni maundu maraire mamakitie muno na ngona tutingithie na mbere ukurathie tondu nginya hau tukinyite no tuge maundu ti mega ciana citu ni igikomete moshari igakua na ithuĩ ni ithuĩ aciari no nie kindu kiria ngenda kwira president witu ubwega muno uria twendire na tukimuthura na kura citu etikire kugwa aumire agwe muciari angiona ciana ciake ni cia mugaruruka na ciana ni ciake we mwenyewe aciarite agwaga thi nigetha ciana ici ihorere akimenyaga kiugo kia mwisho niwe wina kio tondu noyo maheaga kia kuria na ni uri menya uria megwikara koguo ni muthenya wa muthi uria ndingirenda kuga ni ati president witu etikire kugwa acoke thi etikire kwaraniria na mbeu ino njithi ni ambeuge biru ino ni yagwa na ni yarugama amirugamie twambe tucira tucokanwo tondu uragani uyu wathie na mbere ri ona ithu tugikorwo tugitungatira. Na Minister wa Wonjoria na Iganda ni Rebecca Miano ni ugite thirikari ni haririirie hari gutigirira haigithia makiria ni maigira kana ni maigira guku bururi-ini na kuigithia thiini wa zone cia EPZ ta uria mwandiki witu Kelvin Kimaru aratumenyithia Kajiado.
Areta njira ya gutigirira igithia thiini wa IPZD ni magitirwo na njira igwete Minister wa biashara iganda hamwe na uigithia Rebecca Miano kiari hindi ya kigomano kia igithia mwena wa Mlolongo kaunti-ini ya Machakos augite ni megutigirira thogora wa thitima iganda-ini ici ni wa guithio thi. On the issue of market, we are doing quite well and we need to keep up with our production. Stakeholders in the power sector is working out ways of subsidizing electricity costs for EPZ investors to just even align with the investors under the special economic zone who are entitled to different tariffs. Murugamiriri munene wa IPZD Richard Omelu augite aigithia aria mathukiirwo migunda ya waki wa iganda mabati kumihuthira na hinda riria riathiriirwo kwaga uguo ikorwo igithukirwa igithia angi. Tunapokupatia shamba letu lazima uweze kuitumia, uanze kujenga kwa miezi 6. Hili shamba tunakupatia kama ni hekari moja ambayo ni 2.5 acres ama hekta moja, tunaangalia uwezo wako pia kwamba uko na uwezo wa kujenga ama hapana, na kama tunaona kwamba hauna uwezo wakati huo ama kwa hiyo stage tunasema hapana tukupatie. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Machakos ni njitagwo Kelvin Kimaro. Na riboti ya Kelvin Kimaro niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita maginwo na cihanda thaa mugwanja njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Rũgano wa Karoba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago muthe. Good morning. Good to see you looking like murugamiriri wa hiki. Aterere ndure gatauro gathio na kamwe gaka ndetha mbari araroko kumutha na kothio njoke hune na ko iratu. Canjamũka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayuka Muingi. Good afternoon. Ciandĩtwo wega thaa thita na ndagĩka 12. Counseling psychologist yuko hapa. WCW to all the ladies, to all the beautiful ladies. Kenya na Korea na Kenya. And indeed, every woman is a beautiful woman. Na Dr. Kamotho akĩrĩo haha au jaspe 1-2-1 nĩgetha tukorwo tugithie na mbere na gũgĩthoma. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Kwĩna mani nĩũtũire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Right, kijana msafi auto painting Karatina wagoja daktari sawa. Changamka na Star Times. Yes, changamka na Star Times maana kuna Lucia na cia kunoci kenere kwirorera cartoons thini na kwa midi merorera kuria thini wa Kid Channels ta Boeing Jim Jam Twanin cartoon CBB Une CBB you know ciothe ciko thini wena wendete indo ta wrestling thini kuria nukuhota kwirorera kana wrestling basketball football nukuhota kuingira thini wa Sports Arena Sports Focus na ESPN wena wendete dramas na telenovelas kwina channel ta Saint Novela Star Life Z1 na Saint Kung Fu. This is your the no go Star Times DTT decoder na no shiriki 1,600 na 1600
699 na ucoke uheo 1 month free subscription thini wa classic bouquet kana ugure DT decoder na ni ngiri 3,499 ucoke uheo 1 month subscription thini wa super bouquet ugenda uteithiririo hura 0730 710077 customer care namba ya Star Times ni 0730 710077 kana hore star 858 hash star 858 hash wake self service. Star Times, enjoy digital life. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022 Kayo kamwege kameme Kayo kamwege kameme Igana liemwe gaturumo emwe kameme FM Sesenito kameme Noko gatigagia kameme Igana liemwe gaturumo emwe kameme FM. Thank you so much. Indeed, nĩ tuthiĩte wega na tugagucokeria ngatho na nĩ ndĩrario mũno ũhoro wa gĩthuragia 45 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe ũhoro ũrĩa ũrathiĩ kũu reporters aitũ me kũu na for sure nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehera ndeto icio na njĩra njega mũno makĩria. All Green Liquid Fertilizer kuma Truvest Limited mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ na to spinach na thũkũma tu no ũruge mito thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Right, thank you so much. Ndakora twacoka nĩ tũgũkũhe cia gĩthũrai na twacinyita nĩ tũgũkũhe tondũ no wega tũgagĩkũiga ũtheri-inĩ but from what I gather jeshi magiũkana gũkũ nĩ marahingĩririo harĩ gĩthũrai borithi nacio he ngari cia borithi iramundĩtio mwaki koguo rĩu maũndũ marĩa mekĩkĩte kuo ũndũ ũrĩa ũramakia ũraigua borithi marauga tio jeshi ikauga tio na rĩu gwatuĩka rĩu borithi ciũke citeithio nĩ jeshi rĩu maũndũ macio makagĩa na kĩriga. Reke twambe tũthiĩ harĩ ha wendo ndagĩtarĩ ngeithie mũthikĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ straight kũrĩ ũhoro wa wendo. Reke ngeithie mũthikĩrĩria o harĩa hothe arĩ na ndehe ngeithi cia Steve na Wadia director wa St. Bridget Hospital na ngaci akĩrĩ hau njoke ndehe ngeithi cia mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Steven Kĩng'ara nĩ director wa mũkawa wĩtagwo Queen Arcade kũrĩa Gĩthũngũri. Mũndũ ũngĩ ũkũndũmĩte nĩ Kabo manager wa Family Bank Gĩthũngũri. Oh, thank you. Na hena madam ũgwĩtwo Sarah Babu director wa Secol Security na nĩ ndĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Kiambu National Polytechnic gũteithĩrĩria arutwo arĩa mareka counseling na psychology. Ndĩrakĩnyitwo ũgeni nĩ Esther Mũthĩni na Lydia Njogo acio nĩ HOD na deputy HOD
department-inĩ ĩyo na ndĩkĩrehe ngeithi cia Wiza na Jimmy Boro twĩ nake haha. Karibu sana. Ũmũthĩ wega tũkwaria ũhoro wĩgiĩ OLD na hii OLD niyo ĩratũgia nĩkĩo andũ makĩrĩ na matũkũya na disappointments na maũndũ matiganĩte, na OLD nĩ obsessive love disorder. Tuna mũrimũ wa kĩmeciria eko nĩ kũhinyĩrĩrĩka itaingĩrĩte njugi atĩrĩrĩ nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũchuzaga atuĩke nĩwe mwendwa waku rĩ kana mũndũ ũrĩa mũkwendana nake rĩ nĩ anditamainaga nginya mĩaka ĩrĩa gũikara thĩ ĩno. Tondũ ũngĩchuzi mũndũ mũru egũkũrehera stress na nĩ ũgũkua na ihenya. Mũndũ ũrĩa ũchuzaga nĩ anditamainaga mental health yaku ũrĩa egũkorwo. Mũndũ ũrĩa ũchuzaga rĩ ona nĩ anditamainaga how successful you are going to become. Tondũ kwĩ andũ matangĩ support kĩoneki gĩaku. Mũndũ ũrĩa ũchuzaga rĩ nĩ anditamainaga nginya kũrĩa ũgũikara. Ta rĩu ndũngĩendwo nĩ mũndũ wendete ng'ombe na wĩcirie ũrĩa mũgaikara town ũmenye we mũgaikara macamba-inĩ nĩguo mũhandage thara kana ngũrwe no nginya mũikare macamba-inĩ. Rĩu koguo rĩ twĩmenyerere mũno andũ arĩa tũchuzaga kwenda, na wendo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ kĩndũ kĩrarehe andũ kũhinyĩrĩrĩka meciria especially when you love the wrong person. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa obsessive love disorder. Tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka meciria na ũrehagwo nĩ rĩrĩ nĩ kwenda mũndũ na ngoro yaku na mũndũ ũcio na ndarĩ hau. Mũndũ ũcio rĩ ndaroya wendo ũcio waku seriously na noguo bũrũri gũthiĩte. Gũtirĩ thirikari ĩrĩa yathurwo yendetwo na hinya teno. No rĩu nayo rĩ ĩrarega kũnyita wendo ũcio na njĩra njega. Haya mũndũ angĩenda kĩndũ rĩ angĩkorwo na obsessive love disorder rĩ ũndũ wa mbere amenyekanaga nĩ endete kĩndũ kĩu nĩ rĩrĩ nĩ gũtinda ũgĩciria ũhoro ũcio preoccupation. Ona ũngĩrora kwĩ hĩndĩ kũrakoragwo na yerũ kũndũ kũingĩ mũno tondũ andũ nĩ marendete kĩ ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kwenda gũikara andũ makĩaragia ũhoro wa thirikari ũrĩa kũrathi. Kwĩ hĩndĩ andũ mararĩ na interest mũno na maũndũ ũrĩa kũrathi na mbere. The same thing noguo mũndũ endete mũndũ endaga gũikara akĩmwĩciragia na akĩmũthikagĩrĩria. Ũndũ ũngĩ rĩu ũkaga no ti mwega nĩ rĩrĩ mũndũ endete kĩndũ mũno rĩ nĩ endaga gũgĩcontrol. Rĩu icio ya gũcontrol okorwo nĩ mũtumia nĩ endete mũthuri akenda kũmũcontrol na rĩu hau nĩho thĩna wanjagia gwĩka atĩa kũingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũndũ nĩ agĩaga na ũiru ũtarĩ mwega endete kĩndũ na hinya. Rĩu ũngĩona wendo ũrĩa wĩnaguo nĩ wanjia kũrehe thĩna thĩinĩ wa mũrutĩre waku wa wĩra wa o mũthenya rĩ ũmenye rĩu wendo ũcio nĩ wahĩtũka. Na ũngĩrora thaa ici rĩ kwĩ hĩndĩ andũ maraigua nĩ manogirio nginya nĩ wĩra tondũ wa maũndũ marĩa marathi na mbere. Ũkaigua okorwo nĩ taxes ta icio nĩ ciranogia andũ. Mũndũ agĩa na wendo ũcio nĩ anjagĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka nginya psychologically maũndũ mangĩrega kũwaka. Ona ta rĩu mũtumia angĩenda mũthuri na amwende piũ acoke one mũndũ ũcio ona ndaramũhe mbeca ona no kũmũmistreat nĩ anjagia kũgĩa na stress. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ emotionally rĩ na behavior ya mũndũ ũcio rĩ nĩ anjia kũrehe thĩna. Njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria kuga obsessive love disorder nĩ kĩrĩ njuge atĩ ĩkoragwo ĩ body njũru mũno tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũrenda rĩ nĩ akũrega na we nĩ ũra investete kĩ ngoro yaku hau. Rĩu hau nĩwona nĩ hagĩa na crash na nĩkĩo ũiguaga ona Gĩkũyũ nĩ kĩawanaga andũ gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ yenda mũno ĩkũraga kĩ rũrĩra. Yenda mũno ĩkũraga rũrĩra tondũ mũndũ ũcio wa idolize rĩ ũcio wenda mũno amutua gakai rĩ ũmũheaga maũndũ marĩa nginya atarĩ. Tondũ ta hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na maũndũ mega rĩ tũronaga gwĩ kwega mũno. Rĩu koguo no tũgĩkinyie hau ũhoro wa ngwĩciria andũ nĩ manyita what we understand by obsessive love disorder. Nĩ kũrĩ mĩthemba nĩ kũrĩ mĩthemba. Mũthemba ũmwe wa obsessive love disorder rĩ nĩ tũmĩtaga pathological jealousy. Ũngĩona ta rĩu nĩ ũragĩa na ũiru mũnene mũno nĩ tondũ wa mũndũ kana wa mwana mũndũ ũcio wendete ũmenye love yaku nĩ obsessive tondũ wendo wa kawaida rĩ ũsetaga mũndũ free. Rĩu koguo wagĩa nayo ũiru ũcio mũnene ũkamenya hau hena thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ kwenda attachment mũno nene na mũndũ ũcio nginya ndũramũhe breathing space. Rĩu wendo ũcio waku nĩ ũronania nĩ obsessive. Ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ issue ya kwenda mũndũ
ona utaramenya wega ugage atiriri wakirumba ri akoragwo girlfriend yakwa na hindi yo ri ona mundu angikuria atiriri netagwo atia ritwa riake ona ndu yetagwo Muthoni riu na nduri na evidence ucio ni undu ungi undu ucio ungi ri ni uhoro uyu wa kwitigira ati ungitigwo fear of abandonment iyo ni another type of obsessive disorder love disorder na ngwiciria no twambe tuge icio tondu icio ni njega kwina stages ni kuri na stages nigetha tumenye aria twarwarire stage yakwa ya mbere ri ni overwhelming physical and emotional attraction ungirora uria andu maumirite gucagurana ri na turwimbo turia twainagwo ri ni kuranagia wendo uyu wari iguru muno it was overwhelming na ona andu ni gwituma metumaga ti gutumwo nwanyita andu merutagira nduthi ciao gutwara akuru police station everything people did what they were supposed to do for the love ewe ngiri namba 2 ri tondu yo ni stage ya mbere ri stage ya mbere no igwa ni attraction na ni attraction iyo ya gukugurukia ukaigua andu ndurenda undu ungitiga mundu ure tukoro tugurukitio nginya ni mibira exactly eno engi nayo ri ni kwanjia kugea na obsessive thoughts nona tariu ni kwari uria andu meragwo uria Kenya igucenjia na uria guguikara riu andu othe na mauga gwatuikaga uhoro wa pesa mfukoni riu nuona mundu onaga mbeca cihurite andu thimu onaga maihuritie mbeca meuko ya ngoice ciothe mekirite na mama mboga riu agatikana na mboga agathie boutique riu magicoka gukora ati mama mboga nginya mboga ndariri riu nuona ni kuranjia kugia thina kaguruka stage ya gatatu ri ni issue ya insecurity ukanjia kuona mundu uyu ri ndaragutwarithia uria urenda riu nuona mukanjia gutuika insecure ukanjia kugia na mathina na ukona mundu uyu ri ahota gutufacania riu nuona ni kwanjia kugia thina hau hangi ri ni kugia na controlling behavior tondu riu ungiona mundu tarenda gugwika atiri gugufacania ri ukwanjia kurora nu uramuthumbura nu uramutwarithia maundu macio riu ukona ni urathikiriria muno na kwenda kurora mundu ucio eku na ni ati areka ya muico ri relationship iyo igithiaga thi finally ri igathira that relationship must end igathira tukaumanwo ni mukaumano tukoya moko iguru utangigikara na mundu aratheca ngoro yaku ati oro uguo na agacoka agasmile agatheka oh my god twina dalili tatuhe dalili imwe ni ndirona andu makiandika ha online ni marari nacio dalili ya mbere ni gutuika obsessed na mundu ucio kana undu ucio wina uri obsessed naguo ugakora hakiri ciaku citiri undu ungi cireka atia ireciria undu ucio ngiri ni kwenda guikara ukiaragiria mundu ucio kumwandikira tu message na ni wamenya tondu ni uramwandikira wenda cokagia we githi tu uretuma ndacokagia uramwira mwaranirie ndarakwariria we akenderea ona life yake riu nona hau no anjia kugia na mathina undu ucio ngiri anxiety kanjia kuingira taru Kenya ni kugite na anxiety na depression na kuragia na anxiety na depression ni riri tondu na kiria riu turenda tha ici ri ni ati bururi witu ndukae tutikae gucoka na thutha tondu bururi witu ni urathiite wega riu ni kuri na anxiety maundu macio matigathuke na ni wega muno twimenyerere tondu turenda tuthie na mbere undu ucio ngiri ni kwanjia gukorwo riu na irrational jealousy ukaguruka na andu aria makoragwo na irrational jealousy ri manjagia nginya gutuika suspicious taru everybody is suspicious everybody is suspicious no ria kurathi na mbere mundu eka kaundu angane ya besha angane uguo riu mundu ena obsessive love ri ni gukinyaga hindi yo ya gukorwo wina a lot of suspicion undu ucio ngiri obsessive love ni rehaga possessiveness and controlling taru ungihikio ni muthuri wina obsessive love ego gupossess nginya ore muone kuhuhia ari gutwara saruni ari gutwara saruni na wathikio ro agaikara hau nja agagweterera ati niguo ndukarie na andu angi arenda gugu control no githi handu no nginya umwire kuri orathi undu ucio ngiri ure the no wonanagia wina obsessive love disorder ni neglect other areas of your life na relationship ingi taru wiciragio o uhoro wa mundu ucio urakunyarira na kwina andu angi arataku ukatigana nao haya undu ucio ngiri ungienda kumenya we obsessed riri
nĩ kwanjia go violate boundaries. Yes. Ũgathiaga gũcerera mũndũ ũcio nginya rĩrĩa atarakwenda. Tarũ kwĩna andũ maracerire mbunge. Na mbunge ndĩratwenda. Amarauga atĩ tũtirĩ na ũru. We just want to occupy. No na rĩu gũcera rĩu tondũ wĩ obsessed rĩ. You're so obsessed. Ũkũ break boundaries. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na low self esteem. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngĩendana na mũndũ ta ũyũ rĩ, karĩ atĩa ndeciragia. What was wrong? Kaĩ twarĩ agũrũki. Andũ mararigwo atĩrĩrĩ, karĩ atĩa gwathire. Nĩwanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkagĩa na rĩrĩ, durational beliefs. Ona tarũ kũrĩ andũ marona atĩ kwĩna kĩama kĩngĩ happen gũkorwo gwĩ kwega mũno. Nĩwanyita. Andũ makarega ku accept the issue that is there. Rĩu no ũguo mũndũ ekaga, wendete mũndũ ukonaga atiriri ona korwo ni arahura no yahota kwagirwo na atuike muhunjia na hindi ori gukuraga ati ni agutuika muhunjia na ni nduike cia rindo wa kanitha nona na mundu macio me kiongo giaku Odo ucio ngire ni gutindikana na mundu uyu urakurega ukamwinyitirira na hinya nginya nake akajia go struggle akajia go fight for space tondu ni umuitire na wendo ni tondu wendo mwega ni uheaga mundu space iwe ngire ni kurega ko accept no from that person mundu okorwo ni umwendete na we obsessed nake angikwira no mukurehanira thina muno tondu tariu niho thina we hau andu matirenda kuigua no tondu barona atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twamuigĩrĩire hau na nĩ mwagĩrĩirwo mũtũthikĩrĩrie na mũtwĩke ũrĩa tũrenda rĩu nona hau nĩ haragĩa na issue ũndũ ũcio ngĩrĩ andu nĩ mendaga go seek attention na approval ya mundu ũcio marĩ obsessed nake koguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mundu ũcio kwaga ndaronekana because andu acio nĩ marenda ũmarĩrie ũndũ ũcio ngĩrĩ andu nĩ magĩaga na issue ya gũtuĩka embarrassed ni tondu wa maundu macio tondu gutire wendo wagĩrĩirwo gukorwo wĩ mwega rĩu kũngĩcoka kũgĩe na thĩna rĩ turona ta thaa ici ndĩrarigwo atĩrĩrĩ turagucanĩria kĩ nĩkĩ turorania kĩ bũrũri witũ nĩ mwega na nĩtũkoretwo twĩkuo na nĩtũkoretwo na maundu magĩthiĩ wega nĩkĩ turorania rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ issue ĩyo ya andu kũbacanio andu nĩ makwendete ucoke mahũrithie thĩ woro ũcio nĩ ũrarehe thĩna mundu roiga daktari leo hutuhurumi unatupea dosi ya reality by force hiyo lazima mkunywe tondu wona wenda the wrong person no nginya ufashanio iwe ngire andu ni mundu ena obsessive love disorder ni eriganagirwo akeneglect agatinda agibuatana na mundu uyu arenda na mundu uyu ndaramwenda riu koguo finally akoragwo very frustrated tondu waregire gwika maundu maku ugibuata mundu utari na bata nawe gwiciria no twambe tukinyie hau symptoms reke twambe tutanathie causes of obsession obsessive love disorder obsession watwira nethiaga kuo tugatuika possessed na your boyfriend exactly your girlfriend exactly your husband even your wife your child yes your church exactly your pastor exactly your country your president your member of parliament name it is true obsession there limit you're obsessed with the manu exactly na egeshidwo kaigwa mundu ni ayuraga you're obsessed with a certain artist Rihanna for example exactly tondu ni mwendete nyimbo ciake mugathie ona ahingirira ndonaga andu magurukite Nicki Minaj agithie tour yake yes they are so obsessed ginya arome marekerete pink is a mental issue todo uge imagine gathembe na pink kwa to obsession ya ando akuona na kimwiri ni do they see whatever we are going through as a country we are obsessed exactly na is a mental health issue na ni oru muno kwenyitirira kindu na hinya ni tuguthi hau causes of obsessive love disorder my god tu turi honera ku twajiririe na causes causes twambe tuge atiriri childhood experiences ciana maundu maria cigeragira na andu aria mena ciana mathikiririe wega tondu mwana ri angirega kurorwo wega munini ri nikuo a developagira mathina maya ma taru mundu utahairwo wendo inafu ri the chances ya gukorwo ena obsessive love disorder are very high ucio ni undu urehaga thina childhood experiences
tondu no we mwana ri ungigererio thina-ini fulani ri ucoke usave ni mundu fulani ri we umwinyitagirira na hinya muno ugatwika obsessive tariu kwi muciari ahuraga mwana agathi kuririra muiritu wa wira muiritu ucio wa wira ri no ukore mwana ucio ni atwika obsessed na muiritu ngukira we muciari nginya we ngukira we muciari ati muiritu ugaga ni akuinuka in fact he gabica kangi donete ka muiritu aumagaragio ni muthungu mundurume na mutumia na mena twana tu turirage tondu muiritu ucio ni areka atia ni arainuka na muiritu ucio ni mu Africa aya ni athungu ukona twana tu ri ni obsessed na muiritu uyu tondu nake ni aturoraga ki wega undu ucio ngire ni brain chemistry tondu emotions citu ri ciregulatagwo ni brain riu hindi yo ronaga mundu ari obsessed ri hena chemical akoragwa enayo nyingi ucinda uria yagiriire undu ucio ngi genetically ri kwina andu makoragwo maumite family-ini icio cikoragwo na maundu macio ma obsession ukorona mundu aingira kanitha-ini agatwika obsessed mundu akaregera kou no kona ndungimuruta ona kwi andu mathiaga makende indo ciao ciothe magatwarira muhunjia akaumiria nginya ciana ciake riu nona mundu ucio ena issue undu ucio ngi ni personality traits kuri andu amwe makoragwo na issues cia personality na nicio citumaga matwike magie na obsessive love disorder undu ucio ngi ni social factors tariu kuri andu metikitie atiriri muiritu mweru ta wa kirumba ni muthaka biu riu koguo ri angiona kairitu keru egukenyitirira ina crazy way riu kiona tuiritu tweru tutindaga twina thina wa gutinda tukirwa twehererwo tondu bare bridge andu maregeire hau tondu social maugaga arahikiria kamuthungu riu gathemba angĩigua ũguo atĩ mũrata arahikirie kamuthungu na akenda mũiritu mũirũ amwire hake mukorogo maguta makweruha ria thuka kiongo riu no anyita social factors ingi ni cultural factors ri ni citumaga twinyitirire kiundu tondu kwi hindi cionanagia cigakuonia ni tariu riri ukona gwi kundu ungikorwo na ngari wewe mundu munene muno riu nona we ni ukwenda ngari yaku muno ugukorwo wi very obsessed nayo tondu niyo status kiria simbo yaku kuria kwanyu undu ucio ngiri kwina personality disorder imwe citumaga mundu agie na obsessive love disorder na imwe nino itagwo borderline personality iwe ngiri ni anxiety disorder tariu ungiciria mundu ni aragutigana ni umwendete ri wanyitwo ni anxiety ri wonaga no nginya umwinyitirire muno na nikio rona kiundu kiu ni kirehaga nginya andu rimwe kuragana undu ucio ngi ni depression no irehe obsessive love disorder tondu mundu onaga atiriri mundu uyu tondu niwe wina maundu mothe mari ngienda ri angindiga ri uguthia atia nona riu we ni waingira thina-ini ucio ngi ni attachment disorder tariu mwana utahotire kwinyitirira wega muciari ri ndaheirwo time ri ni agiaga na that challenge na ngwiciria no tukinyie causes hau riu tuingire hau hange ndua ani ndua an maraiga ne makiria rwaru tondu they are obsessed with Shanjamuka timaga gutuigua magikeigua ata makwiriirwo koguo no mena obsession ni mena obsession in fact wanyita kindu uru no we uguturwo ona riu turaturwo ni tondu ni twanyitanite uru na ni mundu akoragwo etumite ti gutumwo na no wega mundu arorage kiria arenda tondu kiu urenda no kio ngitego nakio na no kio ngininwo nakio atiriri symptoms not causes ni to manage ni no nginya to manage tondu niguo ona we ukoragwo mentally we sawari nigetha tukorwo na the love ireta obsession ri witagwo atia tio ni love ino ya riri uranyita kindu na ni uragiset free tondu obsessive ri ni kunyitia ukanyitia na turi kiongo giaku giticiragio ndungi ate waguraga kari ona kangithukira mutitu ate ndungikarekia kaba uri one hiti kou ugipambana nako riu wewe murwaru hakiri na actually gutire mundu wagirirwo akugurukie ati occupy kiongo giaku one person it is wrong tondu kwina maundu mangi ona twiragwo na tukiria tugatigia hariera na maundu mangi riu ungikorwo we ati ni mundu umwe wihurite kiongo giaku ri agicoka agufacanie ri you're done uguthia atia riu no nginya tu manage no ndo wa mbere wa ku manage ni riri wa mbere ni gwitikira tutanathie ku manage marori hari muhana mwangi arori ati kana obsession ni ri kaundu positive ni ri kawega kayo obsession ni ri
ndiri na wega tondu ni wathie extreme koguo ni murimo wagithie extreme nona tari wenda muthuri muno acoke uigue ni ombanire gindu aguruka riu ukorwo wi obsessed nake ri niki uramwikirira kathimiti ni amwe magukimwikirira gathimiti obsession ndiri no do positive tondu you are loving something beyond uria yagirirwo kwendwo so it's koguo no guo tukoro tariu nie nyendete guku kameme uguo ndikendete uguo ati tukenjerwo mburu ati mundu aguka muthenya umwe araigua ta kuguruka turi arwaru ukiri murwaru tondu ngibutwo ri no gukua tukoraga karura wicuritie tondu niguo mutitu uria wi hakuhi nawe oh my god ndikigua nyendete muthikiriria gatugurukia ni murekarekie muthikiriria ri akoragwo hau hindi ciothe all the time koguo wendo uyu waku urehinyiriria naguo ri we no uretuma maundu-ini matari mega tondu tariu ona muthikiriria waku akoragwo hona ni akwendete wanyita ungimunyita na hinya ri ungimunyita na hinya onake agukiremwo ni kuhuhia arakienda kuhuhia ngai na nuo twendete ri ithe ndaturekagiriria tukire twike maundu maria turenda oh yes aregaga gutu possess niki nario ka he ascended to heaven exactly no ginya urani riri kunyita maundu utakumaita tondu meho tondu no wende muthuri in the process ri umute tondu riu ni umutindikire tondu andu acio makoragwo me obsessed ri nona ni muthuri athia hanini akahura thimu wiku na githĩ ndũnjĩrire atĩ wĩ Kiambu na nĩ ndagĩka 30 kaĩ kuma Kiambu gũka gũkũ gũtĩkaga time igana atĩa obsession we are you sure ndũrĩ ti mũndũ mwĩ nake finally what does that husband do egũkorwo na mũndũ tondu every time onagio nĩa na nĩ ũyũ nĩ obsessed in fact no ngenda nĩ kũmenya nĩ wendete mũndũ wega nĩ ũmũheaga freedom ũngĩona ndũramũhe freedom then you are obsessed ndwagĩrĩirwo gũtonyerera space ya mũndũ ũrĩa ũngĩ age space that is wrong even for you na kĩrĩa kĩratũma njuge obsession ti njega rĩ nĩ atĩ we wĩ obsessed rĩ wabacanio rĩ ũhoro waku nĩ wathira tondu kurogota tu pieces tu wĩcokie hamwe ĩgũkorwo a very big problem ũkwenda apu kũrĩ therapist koguo ũguo tũrabacanirio hwaĩ tũrĩ athiru aingĩ mekwenda apu kũrĩ therapist na ti mũndũ ũrĩa ũramwĩkire ũru nĩ inyuĩ mwĩkĩte ũru nĩ twamwendire ũru tondũ nĩ mwamũnyitĩte too much yes nĩ tukimwenda muno that's the problem nawe nĩ ũyũ ũguo mũndũ ũrĩa ũkoragwo twĩ obsessed nake nĩ amenyaga ona korwo no mũndũrũme do they know we are obsessed no you see for him obsession nĩ yaku ti ya mũndũrũme ũcio ũrenda we no akorwo akĩenderea na life yake kawaida no nĩ oĩ ati we obsessed ona amenya atakĩrĩ na issue tondu we ti obsessed nawe ekwenderea na life yake oro wega we nĩ ũrĩaga gatoro nake nĩ gũkong'orota arang'orota nona we nĩ ũrĩ mwandĩkagĩra text nyingĩ akarora ũguo akarigwo ũyũ nĩkĩ kĩmũthumbũraga tũgũkũrehera patient ũmwe wĩtagwo Rigiji is obsessed with the Kikuyus na nyũmba itũ mũndũ atuĩka na ithuĩ tũretwo tũtirĩ na wĩra wa kũmũthikĩrĩria tũiguane wona wanyita kĩũndũ na njĩra njũru the first victim wa gũsuffer from that it is you ona nde ũrĩa obsessed ti application makoragwo maikĩirio ona rĩu ũngĩtuĩka obsessed na mwanake ũcio tiwe ũkwĩraga atĩrĩrĩ gũrũkio nĩ niĩ we nowe wĩraga nona koguo atĩ ndĩgũrũkia no nĩ wĩraga ũgũrũkio nĩ mũndũ ũcio nĩgetha akwende piũ ndũĩ rĩu ũcio nĩ wĩra waku nake mũkĩrĩ andũ erĩ different ũgũrũki waku ũtangĩgĩtonya kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ũgũrũkio twenda kwendwo na ingĩra bill ndũngĩtonya kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ na nĩkĩo andũ amwe ũronaga ũguo nĩ tũracakaya marareact very different tondu they don't even understand nikio turarakara react different exactly ni ithuĩ twĩho twĩ world igĩrĩ tondu you are crazy with me I'm not crazy rĩu niĩ ndĩ sober rĩu we ũranyona na njĩra ĩngĩ nwanyita rĩu you suffer more mũndũ ũrĩa wĩna obsession rĩ nĩ wasafaga more that is why we are coming to management to manage tondu we need to manage our emotions our love our obsession ũndũ wa mbere nĩ ku accept ati nĩ wendete kĩndũ biũri ũrĩa kĩagĩrĩire tarĩu ũngĩenda kana mũno wĩ mũciari wende kahĩ gaku mũno rĩ gacoke kagucie bangi rĩ we wakĩgũrũka nĩwathũka kĩongo koguo mũrenda kuga niĩ rĩrĩa ndarĩ marũnja tondu agũrũkaga ndanyendete mũno tarĩu ona tondu ũrauga rĩ arĩ na the right love Roja arĩ na the right love
na nikio eho na ndari na thina na tu without maundu maingi make contribution you know atuikire kindu kimukenagia tondu ni ahotire gukurekia no kwina njira ungigeria gu control mundu ati ni umwendete finally o muimerera na ithu tugaga ati ndamakaga kwaga kumaka kuu ri ona ungirora Ngai niguo ikaraga na ithui Ngai gutakiri undu ona ungika atia umakie Ngai ona kungikuo uguo gukuirwo ona gweka atia akoragwo ari ogiti-ini he's right ona ungiteo ni mundu ucio urauga ati ndungihota guikara mutari nake Ngai akoragwo ari ogiti-ini so no ginya tu accept twambe twitikire turi arwaru exactly na tunyite maundu uria kwagirire undu ucio ngiri tucenjie mindset uragurukio niki ni mundu rume omwe na kwina arume kai thino ina bilioni cigana cia andu ono ngikiaga mundu rume wa Kenya to ugithimagurwo na Uganda na no kuri na arume uragurukio tio ni muhiki omwe na kwina hiki ingi ni gukiri na ingi kana uragurukio ni wira omwe na no kwina too many opportunities you can do exactly change your mindset maundu maria ungika no korwo wi sawa ona andu aria ungiririti nao tondu na rimwe mundu agurukagio ni mundu tondu wakwaga exposure nduri wa interact na arume angi no riu tariu uguo urauga twagurukitio ni Rofiva na riu mutongorio ni umutuku mucenjie atia riu we umenye ni atiriri Kenya ndiri hindi gathira na no ikwenderea o uria kuhuana no ikwenderea na no guguikara uria Ngai endaga na aria magirirwo kuma kana guthie time yao ya expire in fact nigwirite ya mathi mathome Good News Bible Proverbs 12 verse 19 yugaga atiriri ati a lie has a short life but the truth lives on forever ugo ni kumaanisha atiriri maheni ni mari expire ki ni maguthira ni mari expire date na time yao yakinya ri no guthira mekaga atia no the truth it lives forever at least kogo no ginya tucenjie mindset undu ucio ngiri wa gwika atiri ni kuhoya spiritual support is very important tondu mahoya ni mekaga atiriri ni matumaga Ngai ni atuteithagia agatuhe the right mindset na agatuhe the right attitude tondu rimwe ri no ginya kugurukio ni kindu is some sort of obsession ni demonic kindu kiega taru gutuika obsessed na mufira ate timu yashindwo hena kaugoma hena kauguruki fulani na ka mental issue tondu no iguaga ona taru hindi kidona kakandengi na ikirite taritari imwe ya buru na ya red na kimuvuto kina kiraka yugage turagurire ng'ania bilioni 3 riu arora mundu uria uragura na bilioni 3 uragurire Mbappe bilioni 3 ri ona bia cia cai ndari ati na ni maragurire ukona riu ucio ni muguruki ona slippers citiratwarana ni buru na red na ni maragurire Mbappe no kaigua kiraramika na ni tukuhara twenderea kugura noguo hindi yo ndari nginya kindu gia kuria aikaraga na nyina nena miaka 40 no nyita riu maundu ta macio mendaga mahoya ona ithiru guku korwo kwi kindu tukunidi ni mahoya Ngai na kanitha taru ndironire ira support ile after Gen Z maumirite the Gen Z should not be ahead of the church the church should be ahead exactly uguo maroka mena baigirire hau hatirathi wega riu no ginya kanitha yukire tondu na mathina maya twina mo ni contributed no ginya yukire na ni turauga ni reka wega right now undu ucio ngiri ungikorwo wina obsession ri ni wagirirwo gukorana na mundu uri wakorwo na obsession akwire uria hokaga mundu wendete mwanake taru he muiritu ungi wanjirithia atiriri mendanite na boyfriend yake na andu othe ni mama adimayaga no anyita riu all of a sudden ri mwanake ri amurekirie na akihikia muiritu ungi onake mwenyewe ndamenyaga uria gwathire na mbere riu nginya ratake mamwiraga makahura thimo makauga atiriri tondu mambire guthio thoni kuoyo ungi makahura thimo makamwira atiriri haya turona kandi yandikitwo ritwa ringi ri kai mahitirie ritwa riaku nake nginya ndoi ni arugirwo nona riu mundu tocio no aguikarie thi akwire atiriri mundu uria ungihe ngoro yaku yothe ni Ngai kuhe mundu wa thi ona taru kwi mundu onaga ni ingihikie wa kirumba mathina makwa mothe ni meka atia ni mathira na ni katuhuni riu we Ngai ngoro yaku agicoka ingire life-ini yaku mukunyarirana nginya ukarigwo kana ni waiga wa mutumite
Koguo ri ndine ndirona na maundu maya ba kwenda maundu ri tuhoe Ngai atutume twende the right things. Yeah. Tondu ndironire kwenda politician ri was a very big problem. Yeah. Tondu renda mundu wina maheni. No anyita. Undu ucio ngire family support. Yes. Family support. Rimwe andu magaga mathiaga kwenda maundu na kuunja tondu muciko wa gutire na wendo. No kunyamario. Okorwo wi muthuri enda mutumia waku. Okorwo wi mutumia enda muthuri waku. Enda ciana ciaku. Otherwise gucaria wendo kuria njari. Kuu ni mahuru maihurite kuo. Undu ucio ngire mundu angiguruka biu ri nikio ndirakwira uyu ni murimu ri ni gukoragwo na medication ya kuregulate emotions icio. No anyita. Undu ucio ngi andu ni magirirwo gu pursue hobbies. Yes. Taru uragia andu aingi mari anini ri wendete ki agakwira ndendete nyimbo ni ndendete gucera riu ati riu gutire kindu nyenda gatiga gucaria mbeca riu nona andu maikaraga life itari njega. Undu ucio ngiri is good to be active and engaged. Idleness is the devil's workshop. Taru airetu aria idle nio magiaga na obsessive love disorder. Tondu ratindo giciria horo wa mwanake na ni guthukuma arathukuma acoke riu we uramwiciria endane na kairetu gaku marutaga wira ugutigwo ngethetie kambi na wetha icio no gutinda ukiandika tu message. So actually ndĩreciria hau idleness. Yes. Nĩ ũndũ wa andũ percentage nene gũkorwo matirĩ na mawĩra. Exactly. Na andũ nĩ mabutirwo mũno kuma hĩndĩ ya COVID. Eni. Riu andu ni the numbers that urona guku ukarigwo oh my god urakirigwo kurera ugacokeria Ngai ngatho angikorwo ni urona handu ungithie mathaa mana ta gwa Kameme kana Meri. Exactly. Ugacokeria Ngai ngatho. Exactly. So andu acio they are sick no nikio ndiraiga no nginya mathikiririo. Exactly. Matire gwa kuroka batakiri na gwa kuroka na riu ni uria mekaga ri riu ni kurora okorwo ni gukunegenetwo horo wa ndege makarora kana ni uguthi nengi ugoka nengi makaharia na matire na disruption, they can focus on you. Magacoka makanoti haya ni ona mundu ucio uri arekira mecipi ya goro eni na atorete ekirite uguo nginya riria tene. Exactly. Ni muona tha na atorete ekirite uguo gutire kindu kiuru ta kuonia andu matanuko andu matari na wira mararuta. It's the worst thing. By the way, it's not the first time the president is dressing his posh style. He has always dressed so. Yes. Na netuona gatoka uga he's posh. We are because I think we are idle. Ngai atuteithie. Ngai ni atu ohoro na iretu itumone gwa kuroka. Ohoro wa gukirieti mawira ona niguo undu uria nio answer ya mathina maya mo. In fact is the answer. Is the answer. Ado mahuna. That's it. Na mone maundu magwika. Angikorwo na maundu macio andu mendete magitanda ni maremaga andu matuika bisire. Oh yes. Utangigitindo gikuwa andu na gatuthi. Na rigi uragera gabara koru ucoke hwaini ati uthi uthumburane na mutumia muno andu makoma manogete na akiatinda na ng'ombe agikamira na ng'ombe na ni agututhitwo ni ndume akimihe mahuti riu ithe ndeguka gukuhe karugano andu ni matuike active yes and engaged undu ucio ngi physical exercise yes ni rutaga a lot of stress mukorwo mundu no aingire gym mathaa make meri uguo ukiro tengere take a walk ona thie karura tu utembe ku mutini sit ups ku undu ucio ngire ni traveling andu ni meherage kuria maikaraga tondu mundu araikara ku ukona gutirira mino rukungu ukona andu mahutite kambi mundu akaigua guthuka kiongo undu ucio ngire ni twagirirwo kwi understand self awareness. Yes. Tondu wona we menya ri wendo ucio uraheana ri wagirirwo wihe we riu we urathi kuheana wendo kuri andu angi ugetiga utari na nikio andu maratuika very stressed and disappointed. Undu ucio ngi ni twagirirwo gucora boundaries. Ona boundaries ati ukauga mundu ndagirirwo kuhituka haha tondu riu mundu ena obsessive love ndakoragwo na boundary uheaga mundu ginya kindu utagirirwo kumuhe ukaigua ati mundu ni uraheanire TV yaku kana sofa set tugoka gwaku ugatwira hati handu ha guikara tigathemba ni arathire na giti giti ugurite ukanengera mundu agakua agathi nakio niki no yakire ni mundu wakwa we nduri na boundaries adu gukiri na arume amwe mararia bia cia atumia ati tondu atumia acio ni mamendete ukaria bibi ya na ni single mother riu wewe na twana wagirwo guthomithia kimundu kingi gigoka gikaria bibi
ati ni boyfriend kana gakwira gia tiriri sasa unajua daktari sasa huyu baba mmoja aliletwa na mama amekula school fees baba mmoja aliletwa na mama amekula school fees alafu mama hataki ule baba ule mwenye alinizaa nilipie ukaigwa mwana so stress ndio ukoona na andu amwe matire na boundaries we need to have boundaries undu ucio ungi ni twagirirwo twithomithie uhoro wa maundu maria maratugia disorder iria twina cio ri tugathi tugicimenyaga o nawe wathikiririo korwo ni program teno ukona issue yaku hari eri ukadiri nayo undu ucio ungi ri tugie na healthy relationship tugie na healthy relationship todo obsessive love disorder is unhealthy it's not healthy todo at the end of the day rage kurehera mathina undu ucio ungi ri it's good to have early recognition ya mathina ta maya tau no agirirwo kumenya from the word go ati we nginya wikaire tukanini ka boyfriend kare wendire ka mbere ni gakugurukitie nginya ukarega cukuru riu ukajia kumenya we ni ukoragwo na ki na kathina kau niguo gakadirwo nako tene undu ucio ungi andu ni magirirwo kurani to be mindful na ku relax gutuika mindful ni riri rimwe ona ni guthi gucerera andu aria mena mathina ta children's home ona go clean environment na number 2 ri ku relax it's very important tondu thiko ici andu aingi matira relax undu ucio ungi ri ni group therapy ni andu ni magirirwo guikaraga magithomithagio magathoma tanu toguo turathoma andu aingi muno ni marakinyirwo ni uhoro uyu undu ucio ungi ni riri ni wega kwaraniria na mundu uri wagera gacira kau ungiaraniria na mundu rume uri watuika obsessed na muiritu na muhiki agacoka agabacanio no akuhe kandu agacokio thutha muno ukaiguaga mundu ucio miaka ta 10 yake yatuikire wasted so sad agacoka akahikia mutumia ungi within 3 years makari cover 10 years kura ungirora na bururi projection uria turathiete wega muno korwo Ngai no atuteithie tuenderee to beyond there tutigacoke na thutha so ni wega kwaraniria na mundu gereire gacira kau undu ucio ngiri ni wega kugiaga na healthy relationship na andu angi tiga gutua mundu umwe niwe ati riu okorwo ni mundu rume ati wenda mundu rume umwe ati aya angi ni irrelevant tugeithagio na ithui no uteo tukurogote hau uikitio mundu no aguikie dustbin tuke tukorere niwe wi hau niki njikirio haha ukaba mwitu tukurute riu no wega kwenda ki andu angi undu ucio ungi ni self care andu marore muno kwiroraga self care tondu andu aingi ri wenda mundu umuheaga wendo na maundu maku mothe utwaragira mundu ucio ukeriganirwo tariu ni ngoranaga na atumia makoretwo ne obsessive love ya muthuri eheanite acoka ni arateirwo riu ndari mwiri tondu ni ehurithanirie muno hakiri ni cihuguire emotionally ni mutharurukanu ukona mundu ucio ni aregire kwirora akirora mundu ungi ucio ngiri ni wega kuriaga a balanced diet tariu kwina mathina mundu agirirwo akaria itunda borokera itunda riu ukaria ukahuna ona he muthuri ungi murata wakwa arahurirwo thimu twi nake mukawa-ini arerwo ng'ania ni akua arauga ati ni akua aroyaga thimu ndiramwira tigana na thimu aboni na irio ugie na hinya wa kurwa na mathina na aramba arokira aracoka arona na ngauo nderwo ni wega ni ngugwira ona twari ahuna ningi arariganirwo ni kuhura thimu riu ni ndiramwira gatiriri nduhure thimu iri riu ukona kwirora ri gutika balance diet ni kindu kiega undu ucio ngiri establish a routine ukamenyaga ndiri ukiraga thaa fulani ndokira ndirithiaga ga exercise ndariki hau ngethamba ngaria breakfast uguo you occupied tondu wona wekira ka routine kega ri nikaguteithagia ku manage mental issues ciaku undu ucio ngiri limit your social media use tondu ni gugurugurukia social media tari uguo kuhuana ri ungihurirwo mbica cia andu aria moragitwo ri nona ukunyitwo ni stress muno ukugia na mood njuru muno riu no wega gugicakaya na gwika ati but we should be very careful tutige gutinda social media ini muno hau hangi tondu ndorete kurikiriria ni riri ni wega we engage na creative activities kwina maundu maingi muno ngika
mangĩgũteithia ta rĩu ona anga rĩmwe rĩ mũndũ nĩ andĩkaga you write down what is stressing you na kũrĩ andũ angĩ ona ta rĩu thaa ici nĩ ndĩrona creativity nĩ hĩndĩ yumĩraga wega ona rĩrĩa kwĩna mathĩna ta rĩu ndĩrona Gen Z rĩ nginya nyĩmbo iria maratunga rĩ mena creativity igũrũ mũno ona posters creativity nĩ yumĩraga rĩrĩa kũrĩ na issues ũndũ ũcio ũngĩ rĩ na nĩguo wa mũico rĩ na nĩguo njugaga ngĩrĩkia rĩ ũngĩona nĩ ũragiĩka maumivu ya kizidi ona daktari period wona nĩ ũrenda mwana waku kana nĩ ũrenda kĩama political party kana leader excessively we nĩ wagĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ wĩ mũrwaru tũhe namba cia thimũ namba cia thimũ nĩ 0785 155 550 0785 155 550 0785 155 550. Thank you so much, Daktari. You are much welcome. Harriet Willy Mwangi na Dena Maraiga, they are obsessed na chai ya kinyonyo. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Kameme